Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene gũkũ bũrũri-inĩ John Okinda, ũtongoria wa kanitha wa PEFA uma Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a, igongona-inĩ rĩa kwamũra kanitha ũyũ na kũũtũgĩria gũtuĩka kathindũrũ, na oho kwamũra atungatĩri 27. Okinda arauga kanitha wa PEFA gũtirĩ mwahwo na ũmwe wa ũteti maranyita mbaru kana gwĩkĩra kambeini, akĩũria akristiano ao gũgetuĩra matua mao kĩũmbe na gũthura atongoria arĩa mena kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Right now we are in the season of politics. Na unajua wakati kama huu sasa tuko wakati wa siasa. We do not take any side as far as the church is concerned. Sisi hatuchukui mrengo wowote kama kanisa. We are not in Azimio, we are not in Kenya Kwanza. Ritana na ihoya rĩao kũrĩa Kenya nĩ kũgacĩrithia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano rĩkĩnyitwo mbaru nĩ ateti arĩa megwĩkinyĩtie na marahũranĩra iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Reke tũtikagĩe na mũndũ ũgwĩtĩkĩra kũhũthĩka na njĩra njũru ati ni siasa. Watu wafanye siasa ya amani, watu wafanye siasa kwa utulivu. Hii mambo yote ya siasa itakuja kuisha tarehe 9 na Kenya isonge mbele. Kwa hivyo hata mimi nashikana na kanisa kwa sababu nimekuja kuconfirm na to affirm my friendship with this church. Matirihĩte na kũria ateti kũiga bũrũri mbere ya merirĩria mao ma gĩũteti. Thura atongoria arĩa megũkũrũgamĩrĩra, arĩa megũkũrutĩra wĩra na arĩa megwĩka ũrĩa ũtarĩ ũrekĩrwo mĩaka 5 ĩrahĩtũkire. Na kila mtu akubali kufanya siasa ya amani. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ kambeini ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a, gĩthurano kĩnene gĩgĩtigia mĩthenya 50 gĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinũthia.